Ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo macokereirie mathomo thutha wa rũtha rwa gatagatĩ ga tamu ĩno ya gatatũ, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca kũrĩ macukuru ma mũthingi na ma secondary. The government has also released 2.8 billion, which is the complete amount for the primary school, so there is no reason for any shortages, and has released 6.5 billion for secondary schools. We still have another 6.5 which we are going to release in the very near future. Akiuga kũrĩ na aciari mahũthĩrĩte ũru mũkana wa thirikari wa kũgiria arutwo maingatirwo marĩhi ma bithi, nĩ ahete arutani anene rũtha rwa gũkinyĩra na aciari arĩa marĩ na mathirĩ macukuru-inĩ. I want today to request on behalf of government that the Kenyan parents who are still denying paying the balance of their third term school fees should please pay that fee without further delay. Our population is a very interesting one. The majority of the people who are not paying fees can afford to pay fees. My exemption is that the head teachers and principals should double check and ensure that the child they are sending home is not from a very poor and indigent family, or a family that the family has lost a job. Ũhoro-inĩ wa arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana kuoyo kĩrathi gĩa form 1, Magoha augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Form 1 selection is going on very well, and we should be able to talk to the nation before the 15th of this month. We have ensured that there is absolute fairness, more especially for the children who are intelligent and are poor from the slum areas. Arĩtie arĩ university-inĩ wa JKUAT mwena wa Juja arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra rabu ya maũndũ ma ũrĩmi ĩrĩa yakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 70 kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Japan nĩruo JICA. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.